Karibu sana. Kiharo-inĩ gĩkĩ gĩa Gathage Gatũndũ ya mũhuro nĩkuo minista wa ũrĩmi Peter Munya ambĩkĩte mĩhang'o yake ya gũcemania na arĩmi a kahũa kwarĩrĩria mendekithia marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa watho wa kahũa wa mwaka wa 2020. Andũ aitũ arĩa tũtigarĩte tũtarĩ tũrarekereria kahũa, tũtarĩ tũrakahandĩra thara, tũtarĩ tũrakahandĩra mĩkorobia, tũtarĩ tũrakahandĩra marigũ, tafadhalini ona rĩu mũtigeke ũguo. Ũmwe wa maũndũ marĩa maroretwo na njĩra nene nĩ ũhoro wa kũrangĩra kahũa ka mũrĩmi kuma akagetha o nginya thoko-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ akinyĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Mũrĩmi wa kahũa anyitwo wega nĩgetha ahote gũtũria hinya wake ũrĩa atũraga naguo kĩambĩrĩria. Nĩ kũmũhe freedom ya kuga atĩ kahũa gaku warehe nĩ gaku kuma hĩndĩ ĩrĩa gatua gũthĩwo nginya gagakinya thoko, gatigathĩwo ũtarĩ ho na representative waku akona akona kweli quality yangu ni ngapi, A ciakwa nĩ cigana, AB ciakwa nĩ cigana, na milling loss yakwa yoka igana atĩa. Ũhoro wa marketing nĩ ũroka wega mũno tondũ mbere ĩrarĩ gĩikaro gĩa gũikara thĩ mũkaiguithanĩria, no we ndũrĩ na idea thoko ya kahũa ĩhana atĩa. Rĩu ũhoro wa thoko ya kahũa gũkorwo atĩ nĩ ũkũmĩ access system-inĩ. Arĩa marĩ na marũa ma gũthĩa na kwendia kahũa ona mendekithia maya matuĩka watho matigũcoka gũkombithia arĩmi mbeca amu gĩkĩ nĩkĩo gĩturenge kĩrĩa thathaitĩ nyingĩ ikoretwo igĩtegwo nakĩo. Nĩ tũkuma na kiugo kĩna umithio wa gũtigĩrĩra mũrĩmi ũrĩa twĩ nake nĩona ritho rĩa rũciũ. Arĩmi makĩheo mweke wa kuoya ngombo iria marĩrĩhaga na njoherera cia thĩ kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa kahũa kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ thirikari iria marĩrĩhaga mamũkĩra marĩhi ma magetha mao. Rĩrĩ tũheanĩte makĩria ma mirioni 10 harĩ soa cia kuma kũrĩa Meru, soa cia kuma Murang'a na rĩu ono nĩ mara process form cia kuma Igegania na kũrĩa kũngĩ. Ndũranindi kũhinyĩrĩrĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrenda okorwo nĩ kahũa karagethwo, ũranindi kũihũria fomu ũgatwara gwa KPCU ũka-advancerwo. Nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na magetha mega na maingĩ, kũrĩ na mũbango wa kwamũkĩra indo cia ũrĩmi iria ikinyanĩire ikĩro. Nĩ mogarũrũku monanĩtie kũriũkia mwĩhoko wa arĩmi a kahũa ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũhwererekera. Ona mbeca ikĩagaga input tũtirĩ na indo iria tũrarĩma nacio kahũa ina goro gũkĩra wĩra ũrĩa mũndũ araruta. Nĩ kũrĩ na e-voucher iria mũrĩmi arĩkoragwo nakuo agathiĩ thito cia society yao, akorwo nĩ bataraitha agathiĩ akoya kũu. Kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ kũigua nĩ tũkũneo security ya ũrĩa kahũa gaitũ karaithagio nĩ andũ na gagathiĩ tondũ kĩthembe iyĩtwo maita matatũ. Mũmbunge wa Gatũndũ Moses Kuria arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhinyĩrĩria kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa ithenya-inĩ rĩake, akĩĩranĩra kũhũranĩra mogarũrũku maya mbunge-inĩ ya bũrũri o nginya matuĩke watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Wa dakika chache.